Nindamugeithia andu a Ngai kwa maritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera rwiga rwa mana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda twarie uhoro wigie kwiingiria ngoru. Twanona mibira igithakwo no kona andu makiingiria ngoru kwao. Ndira gukwira matingiragia tondu ni marenda. Ni ukuona andu aria me haria makigitira ngoru ndikaingire makigerera othe mangihota no mahitia makahanika na makaingiria kwao. Muturire ndungimenyekana ni ukoragwo na maundu maingi muno tutangihota kweretha. Na maita maingi ni ukuona ona ungigeria wothe ungienda maundu ni marathuka no kona ukiingiria ngoru kwanyu. Kona ni muiritu ni agiendire muno muturire wake ukorwo wi mwega ni agia mwana atahikite ona kana kimwana nikiehingica na nikiagia mwana gitahikanitie. No ndira kuririkania atiriri Ngai ndarikagia na ithui tondu ni twaingiria ngoru. Ni kuririkana rugano rwa Samson yari mundu we hinya muno na mundu endetwo ni Ngai, no ni tuwe ni ari na uhuthu wake na akiingiria ngoru. Ni aingiririe ngoru na muturire wake ukihana to guthira. No tondu kochi uria munene thiini wa muturire ni Ngai ri, Samson agikinya gukua ri ni erire Ngai he kahinda kangi thake ndirikana o uguo hana, na Ngai akimuririkana na mandiko mekuga atiriri Samson akiingiria ngoru gukira ciothe ataraingiria, akiuraga Afilisti aingĩ gukira aria oragite riria ari muoyo. Niki kiratuma wimene? Niki kiratuma wone ta Ngai atangikuhuthira tondu ni waingiririe ngoru? He Ngai kamweke ni ukuhahuka ungiona uria egwika thiini wa muturire waku. Njitagwo Mwangi wa Gicira, rwiga rwa mana. Ngai akurathime.